Wabici-inĩ nene cia ũrũmwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro mwena wa Arusha, Tanzania, nikuo Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta agĩte na gĩikaro kĩa mwanya gĩa kiwonjoria na atongoria a mabũrũri marĩa marĩ rungu rwa gĩtarũ gĩkĩ. The East African community is very well positioned. President Kenyatta niatitirithitie bata wa ũnyitanĩri wa mabũrũri maya harĩ ũkinyanĩria wa maũndũ mothi wa na mbere. The minute we are interlinked, the minute we are able to tap our resources, we will no longer be dependent. They would prefer us to remain in our status as producers of primary products. We must develop ourselves. President augite ũkũria ndũngĩonekana gĩtarũ-inĩ gĩkĩ angĩkorwo gũtigũkorwo na ũhĩmbĩria wa maũndũ mothi wa na mbere na mũno makĩria waki wa mabarabara ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũhura njeki mihang'o ya kwandandura wonjoria. Infrastructure is critical to us achieving our common objective of being a common market. This is why my administration in Kenya has been very keen to see the growth of infrastructure. Akiaria ciĩgiĩ ngombo iria mabũrũri maya makoretwo makĩoya bũrũri-inĩ wa China, President Kenyatta augĩte gũtirĩ bũrũri ũngĩkũra ũtarĩ na kĩgĩna na nĩkĩo mahũkĩire bũrũri-inĩ wa China. Alafu wanatuandika kwa CNN, hawa watu wameenda China, sijui wameenda kukopa huko, wameenda kufanya. Ndio tunakopa kwa sababu nyinyi hamtupatii, lazima tukope ndio tujenge, ama itatoka wapi jamani? Na Kimuru nawe wa Tanzania Samia Suluhu nianĩrĩire bata wa President a gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro kũnyitirĩra arĩmi nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahota kũrĩma irio cingĩhũnia gĩtarũ gĩkĩ. Should be able to distribute, as my kaka Uhuru here said, infrastructure development, feeder roads to take those crops from the farms to where the markets are or where the processing plants are.